Kaunti-inĩ ya Kiambu arutwo 28 nĩo marũgamĩrĩirwo gĩthomo kĩao kĩa mĩaka 3 nĩ mũbango wa Elimu Scholarship. Aya nĩ arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na arĩa matangĩrahotire kũingĩra cukuru tiga nĩ ũteithio ũyũ. Aciari matarĩirie gĩtũmi gĩa kwaga gũtonyia arutwo ao cukuru cia senior school, ona gũkorwo ũmwe ekĩte wega, makiuga wagi wa mbeca cia bithi ona kana kwaga mĩbango mĩega ya gũcenjia cukuru ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ irĩ imwe cia itũmi. Magĩte kũingĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na indo cia kũmahotithia kũingĩra cukuru, na ningĩ thukuru ĩrĩetwo nĩ kũrakorwo kwĩna gathĩna kanini kũmĩcenjia ĩya gĩkuhĩrĩrio na mũciĩ, nĩ kũrakorwo kwĩna ka problem kanini tondũ thirikari nĩ geretie kuga mwana kũrĩa aingĩrĩte arambe athomere kuo. Kaunti-inĩ ya Kisii itũra-inĩ rĩa Nyamatera Nyangusi, mũrutwo ti Ernest Nyamisi atuĩte itua rĩa gũthiĩ icora rĩa kũhothithia mbeca ciake cia bithi marĩ na ithe ũrĩa ũrĩ na wathe, thutha wake kuona njata yake yaya kũhora, kuona aciari ake arĩa marĩ na wathe matingĩhota kũmũhotithia gũthoma ona thutha wake gwĩka wega na gũkinyia arama cia gũthomera cukuru wa kĩbũrũri wa Tenwek Boys kũrĩa etĩtwo. Our President William Ruto, I know you are a good person. You love helping students to change school. Please help me change school. Nakuo kaunti-inĩ ya Makueni, Victor Mobithi nĩ mũrutwo ũrĩa ũrendia thungura ciake na kũigeria ũrĩa angĩka kũingĩra wonjoria-inĩ nĩguo matukanie kĩrĩa maitũ wake acokanĩrĩirie, nĩguo ahote gũcokanĩrĩria mbeca ciake cia bithi na nĩguo ndagacererwo nĩ kũingĩra cukuru-inĩ wa Makueni Boys, akiuga gũkinyĩria rĩu we hamwe na mũciari wake mahotete kũgũra o indo nyinyi cia mahũthĩro iria ciĩtĩtio cukuru-inĩ ũrĩa etĩtwo. Na mimi naona mzazi nikaa hataweza kulipa hiyo school fees. Kwa hivyo nilikuwa naomba usaidizi. Nataka kuwa daktari ndio nikafanya STEM. Nikiendelea kukaa hapa mimi naona sitapasiu career yangu. Maya no mamwe ma mathĩna na kĩgirĩko kĩrĩa kĩragererwo nĩ aciari na arutwo matũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ, kuona nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩ na arutwo nao arĩa maremereirwo nĩ kũhamba ngathĩ ya mathomo mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ nĩ kwaga ũhoti makĩria, na o aya nĩ amwe arĩa marereirwo na kũramatĩrwo mĩciĩ-inĩ ya kũrũmbũiya ciana cia ngoriai na arĩa marĩ icagi-inĩ cia taũni. Ningeomba sana wale wenzetu wenye wanatupata sahi kwa hewa watuchukulia hao watoto wawasomeshe, pia wapatie matumaini, kwa sababu hao wazazi wao ama guardians hawatakuwa na matumaini, kwa sababu kama huyu mtoto hajasonga mbele nani atawasaidia? Rĩu aciari marendekithia honge ingĩ ona andũ kĩũmbe hamwe na ngwatanĩro iria iheanaga ũteithio wa kĩmbeca cia mathomo kũingĩrĩra gũteithia arutwo arĩa maremereirwo nĩguo kũgĩe na mwĩhoko wa arutwo arĩa othe marekire kĩgeranio gĩa KJSEA marũge ngathĩ ĩno ĩngĩ ya mathomo mũtaratara-inĩ wa CBE. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.